Ringi guku ari tabarira-ini ya Mwihang'iri Muthingi TV ngakioka ati ni ikoretwo na ihinda riega na ni ikoretwo na kiumia kiega na umuthi kana ngai kunyita ugeni oro ringi twiko tukinyitanira o tabarira-ini ino itu ya Mwihang'iri na haria twiko na mugeni witu agatutirithia kana tugakimenya nake agatutirithania ni gathabari kana gathabari gake ka wira-ini uria akerutaga na ni akimenya ati ni gukiurite na riu ni akimenya riria kwaura no nginyagia ugakorwo na maundu matiganite ta heho rimwe tumirimu twa mahindi uguo ntukaga tondu wa heho na uguo ni hari bata wa gwikorwo ugiikara wimenyereire na kurora ugima wa mwiri na makiria mirire niyo itumaga kana ikoragwo ikiramata makiria ugima mwega wa mwiri tukigia atia tukinyitanira na Mwihang'iri twa muthenya wa umuthi na wa kiumia giki niguo twiko tukimenyana nake ni mundu uhigireire makiria hari kindu gitambite muno kiretwo uji power Kediga gitidio hau ngai kunyita ugeni tukinyitanira kana tabarira ino iri live hau TV ni yakwa Muthingi TV oro ndumwe na social media ni YouTube na Facebook araniria na ithuĩ nginyagia kugera namba itu ya WhatsApp ningi kwamukira riakwa ni Mwangi wa Murugi na tukihokete nginyagia guku THIKA tukinyitanira mugeni witu wa muthenya wa umuthi na Mwihang'iri wa kiumia Thank you muno ni ndu wa mweke uyu marisa makwa ni Margaret Mwihaki kuma guku THIKA ni ngatho na ni tugukiurite hanini kaira tugikinyite guku no gukiragwo ati mundu kuria njira ndakiuraga muno na twagicokia ngatho ni gukinya guku no gitwamukira no nyende hihi ni waikorwo ukigweta ritwa riaku no ukimwire hihi mwiroreri witu ukimwira hihi wira uria urutaga kaira tugithiete na mbere uguo na ningi kuria mugikoragwo hihi ni tondu wa mundu hihi ungikienda gugikorwo gigukinyira o tugithia na mbere na tabarira otoguo ndauga njatagwo Margaret Mwihaki na ni founder wa Kassavanah Uji Power. Kassavanah Uji Power twendagia ucuru wa power na ni twendagia ucuru wa mukio. Yes, karibuni THIKA. Thank you. Na no agikoro kigweta Kassavanah Uji Power. Ni atia yeciririe hihi ugioka na ritwa riu Kassavanah? Ritwa riu ndeciririe horo wa karui karatherera gakuite indo nyingi gacoka gaitirira handu hagatuika uria savana iko ihana hena ugunyu no hamere kindu no hakohe hathaka no hakenie maitho uguo niguo ndokire na ritwa agicirite ndakigwo ni idea njega muno na niyo hirira hihi twikoretwo tugicamania na ndeciragia horo wa savana ndeciragia hihi ari ni haraingira na kaundu takaugo no ndiakinyitite idea njega na ndakiona ni wira mwega mukirutite na mugithii oro na mbere oro uguo wega hihi no ikorwo gitariria mwiroreri witu ni akigwa Kassavanah Uji Power nawe ni mwambiriria how did you came about kana hihi wakinyire ati ukiuga no I want to venture into kwendagia uji gitumi kia nyambiririe Kassavanah ri ni tondu ni nyendete ucuru na ni njui andu mendete ucuru na ndanenda kunyua ucuru ngiaga ngunyua ha especially guku THIKA hau niho ndeciririe no ukorwo hari mundu ngi wendete kunyua ucuru tanie no ndarona ha kunyua kuguo gitumi giakwa gia kwanjia ucuru nigetha nie nyue na tunyue turi ingi tondu nyendete kuuruga ni nduga wega biu na ni nyendete kuunyua bado nikio ndokire na idea ya gukorwo ngiendia ucuru na kuthondeka na kwendia na tutanagethie makiria no akigweta horo wa ucuru na kwanza uyu wa Uji Power ni ogithiete muno makiria ndikio hihi ni concept iri kuhia andu magikoretwo makioya iguru ria Uji Power ni tondu ndirakiona ni uhimbirio na njira nene makiria ni andu kira kiratuma wone ukihimbirio ni gukorwo uthondekagwo na indo cia kediciete cia kimerera mwanga nduma indo icio ciari cia irio iria ciariagwo tene na andu ni mathite na mbere makihimbiragia kuhimbiria uhuthiri wa indo icio ciari cia hau gatene na the moment wanyua ucuru ucio no ta irio waria ni ta irio waria kuguo mundu ni arora akona atiriri handu hathi ndianie na ku
tuindo tunini kaitangithie ndä kä ndå kä ra provide whole meal o hamwe na ugakora andå nä marawenda må no nä å ndå wa gä tå mi kä u tondå nä healthy na nä å rakå hå nia. Urenda kuga ati riu tondu ndiriuma haita kundite ucio curu ri urenda kuga ni ngunywa mwanga ni ngunywa ndu ukunywa mwanga ukunywa nduma ukure njugu karanga unywe iria thani-inĩ ĩmwe na ungienda gucuite no wikirire kauke na kana cukari. Na niĩ ngĩgĩkũra ndeciragia hihi mwanga no gucamukio camukagio ũguo kana hihi ĩrĩa tũgĩcamanagia nayo na gũkũ ũguo taũni gagĩkarangĩtwo ũguo kana hihi gagĩbũraywo. Urenda kuga ati koguo ni twagĩrĩirwo hihi tũgĩciria ũndũ ũngĩ wa gũkorwo hihi ũrĩa tũngĩa value add harĩ indo iria tũhũthagĩra nĩguo gũkorwo tũkĩruta kĩndũ kĩngĩ mũno especially rĩu nowadays mwanga ti kĩmũmera kĩrĩa gĩetagwo gĩa thĩni. Aca rĩu mwanga thaa ici ũrathondeka maũndũ maingĩ mũno kũrĩ andũ kinya maraũcianga ũgatuĩka cake ũgathondeka mũtu ũngĩruga keki. Ithuĩ nĩguo tũroka tũgatherũkia tũkaruga naguo cũrũ. Ũngĩenda cookies cia mwanga ciĩkuo, ũngĩenda donuts thaa ici mwanga rĩu ti irio iria cietagwo tene cia thĩni. Mwanga rĩu nĩ ũkĩrĩte ũkinyĩte level ya ngano na mbembe na kila kĩndũ ta kĩu ũguo. Na no angĩkorwo kĩigua mwĩroreri wa Mũthingi TV angĩkorwo hihi nĩ ũgĩciragia ũrĩmi venture into mĩanga ndũma indo ta icio no akĩigua nĩ client ũmwe koguo ndũgagĩkorwo ũgĩthiĩ na kana ndũgagĩkorwo ũgĩthenga kũraihu nĩamu haha tũgĩkorwo tũkĩamũkĩra atĩ harĩ ũndũ ndĩragĩciria kana hihi tũtanakĩingĩra makĩria hihi ũrĩa ũthondekaga cũrũ waku no ũrĩa ũtukanagia harĩ no ũkorwo mũndũ eyũria hihi wambĩrĩirie atĩa tondũ ndakĩrora nĩ kaũndũ keigĩte no gathondeka wega biũ na nĩ handũ nginya mũndũ angĩenda kũhorera akĩnyuaga gacũrũ gake. Hihi nĩ mwaka ũrĩkũ wakorirwo ũkĩambĩrĩria wĩra ũyũ waku? Ndambĩrĩirie last year na ngagĩkorwo ngĩthiĩ ngũrĩte o kahora ndiambĩtie ũguo thiĩte ngĩkũraga o kahora. Na hihi rĩ ndagĩkorwo ngĩyũrio nĩ wakĩambĩrĩria last year urenda kuga nĩ gũthomera hihi wagĩthomeire tondũ andũ aingĩ hihi mũndũ akĩambagia wĩra ũrĩa akĩrutaga kũringana na nĩ agĩthomeire hihi nĩ experience angĩnire ndikĩo hihi we warutire idea kana nĩ gũthomera kana nĩ experience kana nĩ mũndũ hihi agĩkũheire idea ndikĩo no gĩkorwo gĩtarĩria hanini. Nyambe njuge njĩkĩte a business course hatirĩ handũ ndekĩte ũhoro wa ũcũrũ but hĩndĩ ndavencire ũcũrũ-inĩ no nginya ingĩathire nyambe njĩkwo training na nĩgetha njoke nduĩke atĩ rĩu no nduge ũcũrũ ũcio. Ndũngiuma na kũu ũguo wambĩtie kũruga no nginya ũthiĩ training ũaccesswo wone wĩke practical ũcio ũraruga ũcũrũ waku ũrorwo na nĩgetha rĩu waingĩra no ũkorwo wĩna rũtha no ũkorwo ũkĩhota kwendia. Na hĩndĩ ĩyo rĩu ũgũthiĩ o cukuru ici cia kawaida kana nĩ cia hospitality? Nĩ gũcaria experts ũgathoma kũrĩ ũcio ũramenya kũruga. Rĩu nĩ wagĩkinya nĩ wakiuga nĩ ũkwambĩrĩria na nĩ wagĩthiĩ na wakĩamũkĩra hihi mathomo megiĩ ũrĩa ũgĩkorwo ũkĩambĩrĩria wĩra waku wa ũcũrũ. Site nayo tondũ nayo site nĩ kĩndũ kĩmataga makĩria mũno harĩ wĩra-inĩ waku. Ndikĩũĩ hihi na tondũ ndakĩona nginya harĩa ũrĩ it's a very nice place. Njuge site nayo nĩ everything tondũ ndaikarire mĩeri ĩna o njĩkagĩrĩra site ĩno tondũ nĩyo ndendaga. Gĩtũmi kĩa ndĩmĩende nĩ tondũ location ĩ handũ hega na nĩndahotire gũbanga itĩ ciakwa ũrĩa ndendaga na nĩ handũ harĩa hota kwĩtanĩra. Njuge location nĩyo kila kĩndũ na nĩkĩo itahotire kũu nyambĩtie kinya ngĩeterera kinya hĩndĩ ĩrĩa ndahotire kuona location nĩyo ndendaga. Koguo urenda kuga you had an idea, you conceptualized it no ukiuga reke nyambe njeterere nĩ tondũ wa harĩa ndĩrenda gũthiĩ kũiga wĩra wakwa. Wow, that's nice. Na hihi rĩ no ĩkorwo kĩgweta wathomeire kothi ya business na andũ aingĩ na makĩria hihi ona arĩa mbeũ njĩthĩ ningĩ mũno mara graduate ũgakora mũndũ nĩekĩte ta rĩu ũgĩkorwo ta ithuĩ twĩkĩte media but I don't want to think out of the box. Ndĩrenda gwĩciria ũhoro wa media wĩra gũtirĩ wa media ngaikara ũguo no nyende kũigua hihi mũrũgamo waku kũrĩ mbeũ njĩthĩ ona kũrĩ hihi mwĩroreri ũragĩtwĩrorera nĩ akĩrĩkia mathomo make no ndanona wĩra ũrĩa wĩgĩmaine na kĩrĩa athomeire. Ingiuga mũndũ ndamenyaga rũciũ ũrĩa rũgakorwo rũhana. Ndarĩkia business course nĩ ndandĩkirwo na ngĩruta wĩra kwa ihinda iraihu no muoroto wakwa ndwarĩ kwandĩkwo-inĩ warĩ atĩ mũthenya ũmwe no ngeyandĩka. Koguo na ngĩruta wĩra harĩa ndandĩkĩtwo ndarutaga o wĩra ngĩmenyaga muoroto wakwa nĩ atĩ mũthenya ũmwe nĩ ngeyandĩka. Koguo kĩo gĩakwa ndarutaga ndoretie mwena wa atĩ nĩ ngeyandĩka. Koguo business course ĩyo ĩndeithĩtie sana wĩra-inĩ ũrĩa rĩu ndĩraruta thaa ici wa kwĩyandĩka
tondu no o uria ndathomete noguo ndirokire ndiraitĩrĩra haha. Wow, that's nice. Na no akigwa mwiroreri wa Muthingi TV ati to uthoma no ni uthome ugitagirira hihi kaundu karia wendaga. No akigwa mugeni witu ati athomire business course. No business course yo ni muteithĩtie ona gukorwo akiramata wira wake nginyagia hau akinyite. That's beautiful. Na no nyende uikorwo ukimaka hau. Na hari undu ndiraiko ngiciria uguo guku ni Thika town na ni town. Obviously indo ici itigikuraga town. Where do you get your product konta mianga nduma and the other stuffs irio huthagira hari guthondeka cũrũ waku? Nduma itirĩ thĩna ona hanini. Nduma ona thaa ici tũngiuma haha nja no tũgũciona. Njũgũ karanga ciĩkuo thoko. No mĩanga nyambe njuge andũ mekwenda marĩme mĩanga na njĩra nene biũ. Mĩanga no ĩgũthĩnie kinya wĩigue ta ũngĩhinga wĩra. No rĩu ũkoraga twĩna suppliers ũrokaga kũrehera na supplier ũcio rĩmwe nĩ egũthia mĩage. Nĩ ndutĩte mĩanga kinya Kisii. Tondu rimwe supplier mararehe haha rĩ nĩ mararemwo nĩ kũrehe tondu nao nĩ mamĩagire. He hĩndĩ ya gũthiĩ gwĩcarĩria thoko ya gũkũ Makongeni nĩ tũthiĩte kinya kũmĩcaria gwĩteithie matũra marĩa thoko iria cirigicĩirie Gĩthũrai, ũgakora nĩ tũrathĩnĩka mũno tũgĩcaria mĩanga ĩyo, na ũndũ ũcio ũgacoka ningĩ ũgatũma ũkandua nginya mũrĩmi wayo wa mĩanga ĩyo kinya nĩ ndĩmĩhandĩte rĩu, na no njĩre andũ aingĩ mũno mahande mĩanga tondu thoko yayo nĩ nene na gũtirĩ mĩanga. Ona kana ĩkage yo ya gũtharana. Na no akigwa mwiroreri wa Muthingi TV ngikwira guko ni kuhangana ni mwihang'iri ngagitigirira ati we no akionjoka ona ithuĩ tuonjoka na tũgetigĩra ati ni twakihanda. No akigwa ni waiyirwo thiri gutire na mĩanga ya kuigana, koguo ugithie hĩndĩ ĩno mbura ĩraura ndugakihande umuti ũguo, handa mwanga. Tugithie na mbere atiriri ni nyona mĩanga hari uriago wi mwithi, ndikiũĩ kana noguo hihi ũkĩhũthĩra hari ndikiũĩ kana nĩ kũmithia mũmithagia mũgacoka mũgathĩa kana nĩ atĩa, hihi no gĩkorwo gĩtũtarĩria kidogo. Ithuĩ tũtiũmithagia mĩanga tondu ũcũrũ witũ nĩ organic. Tũtiũmithagia, the moment wamithia mwanga ũcio nĩ waeheria nutrients imwe mwanga-inĩ, koguo kĩrĩa twĩkaga ithuĩ tũcamũraga mwanga tũkaũhũthĩra ũguo twaũcamũra, no tũtiambaga kũũmithia tũũthĩe. O ũguo ndaũruta riko ũgĩtherũkaga noguo ngũwĩkĩra blender-inĩ yakwa na ndĩũthĩe ũtuĩke ũcũrũ. Ndirĩ handũ ngũũmithia na ndirĩ handũ atĩ ngũiga ũrĩa ngahũthĩra next year ndũũige thaa ici. Nĩ o ũguo ndauma naguo thoko wĩ fresh ndaũruga noguo ngũũhũthĩra. Tukaũblend. Wow, that's nice. That's nice. Na no ikorwo ũkĩigua na mwiroreri wa Muthingi TV guku muthi ni gutigira ati nginya twakirora ugima wa mwiri na ni agwikorwo agitutariria tondu hihi uji power arume ni tondu wa hinya na gĩkorwo agĩtũtarĩria hau. No ndĩrakĩenda tũkorwo tũgĩikĩria oro hanini mwiroreri wa Muthingi TV gũkũ nĩ tabarĩra-inĩ ya Mwihang'ĩri, na kũrĩa tũkĩna mũgeni witũ na mwihang'ĩri wa kiumia nĩ ndĩmwĩtaga Kassavanah, na nĩ ũkũnjĩtĩkĩria ngĩgwĩtia ũguo Kassavanah uji power, na gũkũ tũgwĩtigĩra atĩ nginya twanyua cũrũ. Ndĩrakĩenda ũgĩikĩria oro hanini ũgĩcirie kana hihi nĩ ũgwĩtia mũtĩ wa mwanga ũhande tondũ wakĩigua gũtirĩ na mĩtĩ kana gũtikĩrĩ na mĩanga mĩiganu. Ndĩrenda tũikĩrie oro hanini, ndũgathiĩ ore mĩtambo. Tabarĩra no ĩrĩ ya Mwihang'ĩri gũkũ kwa Muthingi TV, nĩ tũracokereria. Namna gani? Kuzie gani? Natamani tu. Jana zawadi yake. Hizo kuku anda shtua sukuma wiki na kuku. Wale. Kwani hujasikia? Nikusikia.
Unanitatulia vitu gani? Tatua Christmas bonanza. Unanitatulia vipi? Na nikupatia pikipiki kwa Leta. Christmas watajua wajui. Tatua sikukuu na Tatua Holiday Bonanza. Mwezi huu kuna cash money. Pikipiki ni 3 za kushindaniwa. Gurumisha yako sasa hivi. Na si hayo tu, jishindie shopping vouchers kibao. Jogoa Christmas daily na guaranteed vuna receipt bonus. Kila wakati unapocheza Tatua 3, huenda ukapata nafasi ya kushiriki ndani ya Tatua Bonanza Show na ujishindie shilingi $500,000 ama zawadi kemkem. Sikukuu hii usiwachwe nyuma. Nenda kwa M-Pesa, chagua paybill number 150 chagua namba zako 3 za bahati kati ya 0 na 9 ukifuatanisha na neno Mudhingi TV. Cheza na kati ya shilingi 10 hadi shilingi 1000 na utatue sikukuu yako na Tatua Holiday Bonanza. Tatua namba 3 ushinde. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Mutorera-ini uyu ni gutongana na andu mithemba yothe, anini, akuru, akeni na amwe maihoretwo ni ihoru. No haria yothe gutire utari karugano gake ka gikeno, kieha kana matina mundu anakiruka. Ta mwana ni ndatwikire so embarrassed na hau ni ndakorirwe no tho mwingi muno towards my mom. Ndakimenya ngoma nake tikihi. Ndakimenya nake ngoma tikihi. Nikio nie Njeri wa Mwangi tukite na tabarira ya rugano rwaku kagia na kamweke ga gutwira maria wanagerera na githomo kiria wathomire kuri macio mothe. Ni o Juma thaa 2 cia hwaini guku kwa Mudhingi TV, kihumo gia gutherema. Hamari twajitagwo Dickson Mwangi kuma Mudhingi TV. Ndamwendithiria Christmas njega na mwaka mwega wihuirwo ni kirathimo kia Ngai. Merry Christmas and Happy New Year all Kenyans. Thank you. Wow, very nice, very sweet, very tasty. Na uwo niguo guikarite ndakora ni kindu kiega mwiroreri wa Mudhingi TV na ikwira guku kwa Kassavanah uji power tugetigirira ati ndokiona ndaikwira hindi no ya heho ugatigirira ati no akirora ugima wa mwiri na nikio umuthi tugigire ngiethane na MWIHAN'IRI twa kiumia mundu uyi bata wa mirire na no akiona I can tell you for free ni kindu githaka kindu gifaciri na kindu nginyagia githeru. Karibu sana nitwagicokereria na ni party ya keri kana nitwakiuma breaki niko tugithie na mbere na MWIHAN'IRI witu wa muthenya wa umuthi na no akiona gacuru ni ndi mutuge no tugiko twambe tuthie na mbere na show tugiko tukirikireria na karibu sana nitwagicokereria na ndakigwa ni kindu kiega muno mukiruga na nginya ndakienda ona ndakikongeriria mwirori wa Mudhingi TV ona haha niho waikorwo withika within envelope na ni ukorwo nginya hihi agitwira kana hihi ni maiko makideliver ngatho cia mwanya twagicokereria atiriri ina ikongeyuria hihi ni tondu kuri andu aingi muno maikoragwo make ni arenda gukorwo akiambiria wira wake no ko hihi na capital but ndari na idea no ikorwo ari na idea ndena capital ya kuigana ndikio hihi no ikorwo kimutariria oro hanini uikorwo kihutiria hihi uria we wakiambiririe na uria angikorwo agikinyaniria uria angikorwo akienda wira-ini wake. Twambiririe no cio wina idea na ndari capital. Angikorwo wina idea na nduri capital ingikwira no start small.
mundu ni anyitanaga na mwenzake mukambaniriria hamwe kaundu o kanini ungikorwo wina blender na giti kimwe na kihuri kimwe na giciko kimwe you good to go tondu no urugage ukoruri utegutinda ukihe andu ite nene maikarire na no wambiririe na kametha kamwe na gati kamwe. You can start small. Angikorwo wina capital na nduri na idea, do your research well. Eka research. Caria niki wendete gwika maisha-ini, wendete gutugana, wendete kwendia, wendete gubundithania, caria niki wendete maisha-ini, unyite radio ya kiria wendete, iyo ndio ukurwo na nginya tuike ya gukuhe mbeca. But the main point ni wikare ukiroraga, ikara ukiresearch, hingura internet, thoma mabuku, watch news, thikiriria radio. Weta no mucamani wa andu aria mena biacara nini, cera mwikuria mucamani ucio gukobangitwo, ikara ugithomaga. Hau noho gucamania na ideas, noho kumenyera kiria wendete na nigetha uhote kuingirania capital yaku na ideas ciaku. Wow, koguo mundu ni abatara research to kiro ugu ati no agiukira ndathi kuhingura ira fulani. Ni urabatara githomo kidogo. No nginya fio, ona ti hanini no nginya fio ke research. Na no ukorwo hihi mwiroreri witu haha ugu rakiuria he ujipawa ni aruta ndutaga wira wa ofisi kana haria ndutaga wira ri na no ko ndingihota time kana ndingiona time yako igana guka ngenyuire haha ugu maybe no ikorwo kimutariria hihi do you cook, do you deliver, do you give orders? Yeah. Kenya bejuge ni tweka deliveries na ni twamukagira aria moka restaurant-ini itu twina space njiganu ya guikarira na kuhuruka na ni tudelivaga haria hothe mundu arenda gutwarirwo tudelivaga kinya micii ya mundu to nginya office-ini especially atumia akwa ni mutumia ni hindi yageire kana kanini ndakuhota guka ndakire office guku tauni ni tutwara kuu ari eta a small fee ni tucharge hanini tugatwara haria ari restaurant itu ni nene no kena office-ini no tutwaraga no namba ya thimu tumaheaga wabatara ugetia wenda tumatunda no kanamba kau uhuraga tukarehe hau uri ucoro ucio ni tuohaga tugakurehera haria uri tukawoha undu ukunywa office-ini yaku uteguthenia indo ciaku mabuku maku na machine ciaku. Na hari undu ndeko ngiuria hihi atiriri ni gwikoretwo in the business industry mahinda-ini ma ni yakigwa andu aingi magikaya akiuga yakuja ka vizuri usijui nini dikio hiwe ni mathina mariku waikorirwo ugicamania namo tondu gutikiaga miambato na meikuruko kwiragwo hathara na faida itwarana na undu umwe dikio hihi ni mathina mariku waikorirwo ugicamania namo no kiigwa kaira kau no ndikahinga mathina maria ndacemanirie namo one competition iguru no njega niyo tumatunguru thina ucio ngi ndacemanirie naguo ni gukorwo ati ndiahotire kuma na nja wa THIKA gutangatha ritwa ria Kassavanah ihinda riu ria bataranagia no ndirathi na mbere na ngithia na ku marketing niyo itahotire gutwara na nja kuraihu ndambire kume base na THIKA peke yake no uria mahinda marathi ni ngumitwara na kundu kungi kunene. And you are doing good. How no good, you are doing good. Na uko sawa. Alafu ri no iko kigweta uhoro wa research, that means you did a bit of research ukimenya kuhuthira nduma kuhuthira indo iria organic, they are beneficial na ingeiga kawira gaka ri kaindo organic ri inaweza kula. No nyende kuigwa hihi mugambo waku kana hihi ikorwo kira mwiroreri witu what are the benefits cia gutikagi na makiria kana hihi gwicokerera indo iria cia unduire tondu ni yakionete handu arakinyite konta rucini mundu ari ya mugate kana snack ya something of the processed no kuringana na haria tukinyite na nginya kuringana nginya na wira waku andu ni makiambitie kuhimbiria indo icio no nyende giko ngiigwa mugambo waku iguru rigi andu kuhimbiria indo iria cia kimerera nyebeheane muhiano na mahinda mau mariho matene wakoraga ona nungiakorire kahini kanini kena miaka 5 no kahika uno gakue mutungi wa 20 liters troka generation ni hodike kane oito urakora mundu ni munene na kimwiri kinene no kimwiri kiu gitire na hinya na hatiari mundu wa kwira andu niturite njira cia mirire no rutondo andu ni marathire na mbere makiria raizagire riu ciana iria turarera tha ici ni ciana cigukorwo na hinya ungi wa mwanya tondu ni turathi tumeheretie sausage ne kana umuthi akaria sausage rucia akaria mwanga okia akaria nduma ruciu rungi akaria itumbi tugerie kuingirania maundu mau meri tondu nutrients iria
original nutrients itari kindu irutitwo cie kindu-ini kiu kia mugunda. Wow, that's beautiful. Atiriri ni tondu wa mahinda na tondu wa nginya mathandiro na tutengeretie oro wega na korwo tuma na ihinda tungiakiarangia makiria no nyende gikorwo ukimahe hihi when you open how they can reach out to you, even your marketing strategy tondu wa mundu hihi ungienda gukinyira ri kana hihi angienda umu delivery no gikorwo ukimahe namba yaku the services that you do provide tugithi na Jua ringi twi Thika town twitagwo Kassavanah. Thika town twitagwo Kassavanah Uji House. JFK Center e thutha wa Githito building. It's a new building formerly etagwo Starlight, twi hau first floor. Namba ito ya deliveries na ungienda gu place order ni 0708 45 54 78 0708 45 54 78. Jira andu manyua curu biu especially athuri nigetha tukorwo tukirera generation ya andu mena hinya. Tutanathi kuraihu no akigweta hau iguru ya athuri na hari mundu rakinjuria hihi ndakinyua curu ucio maundu makwa maguka wega no ikorwo hihi ukimu asateinira. Njuge maundu ni meguka wega no nyende ku make it clear ati ni urabatara guikara ukiunyuaga kete uke muthenya umwe na wicirie ati hatire magic yeho no undu ni atiriri ora raikara ukinyua ucuru ucio tuga no gura ikara ukiria irio cia hinya ugo no guo kugia hinya wa mwiri na ru hinya wa mwiri niguo gucoka uheane mahinya mau mangi mothe maria ungibatara. Ndenda guthi guthondeka curu wakwa muci ni thomithanagia na ni charging kuria social media hii no ko ino Gen Z tuli muno TikTok, tuko Facebook, tuko all those socials. Tutakupataje? Orito ru Kassavanah KASSAH Kassavanah. Tu TikTok, tu Instagram, tu YouTube, tu Facebook, ona nabio itu ire WhatsApp. Ungienda gutubatara hatire ndungitwaga. Ni ngatho na tondu wanginya ihinda riaku na gutunyita guku Kassavanah ugatunyita ugeni na tugaicokia ngatho muno tondu wanginya ihinda riaku we kwendithĩria urokirima gukumia na andu magioke manyue curu. Mwiroreri wa Muthingi TV kwanza yo muikari wa Thika ndagikuonia hari uri gioka kunyua gacuru gaku we ndugatinda ukiuga ati maundu maku ni mathire uru anga ni wakiigua heho ni tondu kwina mbura ukonyue gacuru haha uguo ni ngugutigira hau hangi mwethane umenye uria wako ni kwenda kumenya uria curu cio thondekagwo eko ni kwenda nginya order ni agikuhe namba mwiko mugiethana ngatho cia mwanya muno tugithio na mbere na kwihangira na guko no tabarira-ini ya Mwihang'iri Muthingi TV. Ucio ni Mwihang'iri witu wa kiumia ni ndumitaga Kassavanah na noguo ngukimwita na ikuheire ritwa riake. Ngatho cia mwanya muno ni gwitikira kunyitanira na ithuĩ ririkana tabarira ino no ugithie na mbere kumirumira nginya kuria mitambo-ini itu ya ukinyanĩria social media Facebook, YouTube ni Mwihang'iri Muthingi TV. Ngatho cia mwanya muno nginyagia kiumia giukite Ngai wa mwaro kugitira na okumenyera no rokirima gukumia tukiuge atia no Mwihang'iri uria nambari 1 Mwangi wa Murugi.